Aikari a itũũra rĩrĩ Matũire mehokaga ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kwa ihinda iraya. No rĩu marĩkĩte mĩgũnda matarĩ na guoya kũmenya ona mahanda irio ciao itikũrĩra thĩ na mũthia-inĩ no marĩgetha. Tukiangalia upande wa Ruire, mkiona hao watu sasa ni very busy, hawana njaa kwa sababu wanaendelea tu kuvuna mavuno yao ya mboga, ya nyanya, ya atikasa crops yote wanapeleka kwa market. Tabarĩra cia thiranga cia maaĩ iria ikinyanirio ni mũmbunge wa tene Boniface Gatobu igunĩte aikari na njĩra ya gũkũria magetha mao, rĩu makĩhota kũrĩma irio cia mĩthemba iria ikũragio na maaĩ, makiona cia kũrĩa na cia kwendia. Sasa sisi ile maaĩ tunalima nayo inatusaidia hata kichakula, vitu yote watoto wetu hawana sinda. Aikari marahoya tabarĩra ta ici itikarũgame itũũra-inĩ rĩao ona marĩa marigicĩirie, kuona ũkũria wa irio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩrĩire harĩ itugĩ ciayo inya. Ikiona hata kisima kingine kitoboa pale kama hii, alafu na kitangi. Unaona kitangi kikijengwa, unajua watu wanachukua hata wakipeleka naye na pipe kwa mapoma. Rĩu marauga matigĩtie gwakĩrwo barabara njega nĩguo marĩma makahota kumĩria magetha mao hatarĩ gũtara hathara. Sasa ingetaka serikali tusaidie tutengeneze njia kutokeza vitu vyetu ni sinda, nyanya, vitunguu, tuenda kuuza, hata njia ni mbaya kabisa. Sasa serikali tungetaka tutengeneze njia kutoka kwa Kamoja mpaka Wakome. Ng'onda wewe ambapo mantu